Rũcinĩ rwega. Twagarũrũkie maũndũ nĩ ũndũ wa Russia World Cup 2018, na nĩ wakĩona metha-inĩ itũ nĩ kwagarũrũka, maũndũ mothe magarũrũka. Bendera cia tũrigicĩria na natuo tũ kũgũrũ nĩkuo gũkũ nĩ ũndũ wa mũbira, nakuo gũkũ thĩ wakwa kũihũire mĩbira nĩ ũndũ wa World Cup. Maũndũ nĩ megũcenjia, athuri mambie gũcererwo kũinũka, no tũraugire ona ithuĩ atumia nĩ twendete mĩbira, koguo mwacererwo na ithuĩ nĩ tũrĩceragĩrwo kambi B, kambi B. Tũgacokia ngatho, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra, gũtũtambũra na gũikaranagia na ithuĩ tũmenye maingĩ megiĩ kabira. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna mzima mzima Mũthoni wa Wainaina, na ti kũinaina kĩ mathako e haha nĩgetha tũmũmenye wega na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũramwĩra ona atumia nĩ marĩceragĩrwo makĩonaga bira rĩ, wendi wake wa mũbira ambĩrĩirie kũ? Mũthoni nĩ athomire na mathĩna maingĩ mũno. Mũthoni, mamu wao nĩ akorirwo akĩgirĩka mũno, no nĩ akorirwo akĩyũmĩrĩria nginya agĩkinya haha, mũmemerekia ũrĩa ũkoragwo wĩ igweta mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ na thĩinĩ wa media wĩgiĩ kabira mzima mzima. Ũmũthĩ wĩ mwana spoti. Bwana maspoti nĩ ũrakĩona. Ndĩrona ũrendia guoya biũ. Na no ũnjĩrire nginya ĩno nĩ ĩno nĩ yaku. Ĩno nĩ ya Belgium. Belgium. Nĩ kũrĩ athaki ngũthi mũno a Thibaut Courtois kuma kũrĩa Chelsea, kwĩna Romelu Lukaku wa kũrĩa Red Devils, Manchester United, kwĩna athaki aingĩ mũno. Thibaut Courtois. Courtois. Huyu ni keeper woma wa kũrĩa Blues, Chelsea. Men. Yeah. But uko sawa, uko sawa na ndũkarute, by the way. Ndikarute. Ũthiĩ ũguo. Rĩu niĩ ndĩ wa ndĩ Team Belgium. Team Rĩu Belgium. koguo tũngĩcemania na inyuĩ Rĩu thĩinĩ we wa nawe wĩ? finale, Argentina. Argentina. Tuna Lionel Messi, Sergio Kun Aguero, twĩna athaki aingĩ mũno thĩinĩ Ati wa na Aguero. Okay, rĩu Kana we Sergio wendeire Aguero. Argentina kĩ? Nĩ buatĩte mũbira wao kwa ihinda rĩraya na buataga athaki me irabu-inĩ cia rigi ici nini magĩũka rĩu irabu ici cia gĩtarũ kĩa rũraya, a La Liga, Jeremani kũrĩa Bundesliga, Italy Serie A, tondũ makĩkoragwo thĩinĩ wa irabu icio citiganĩte, no rĩu timu ya bũrũri ĩgoka ĩkamanyitithania. Tondũ ta rĩu Kun Aguero, ngĩkwĩra Sergio koragwo kũrĩa City, no rĩu megũkorwo me timu ĩmwe na Lionel Messi ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Barcelona. Ndanyita Barcelona. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndĩrenda kamera ĩno ĩ mbere yaku rĩ, ũgeithanie, ũmere rĩtwa rĩaku. Tũcoke nĩgetha twambĩrĩrie. Ngũingĩra na mahanjam marĩa nyingĩraga namo thĩinĩ wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ station, sister station ya Kameme TV. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ wĩiguaga ndaingĩra na mahanjam ngakwĩra na maste saludo de respecto estimate cainĩte na buti na shati namba 11 ya mũciaro wa Mogida Cruises Brazil, yabarito ya kĩrabu kĩa Paris Saint-Germain na timu ya Brazil Verde Amarela, Neymar da Silva Santos Junior na Gabriel Rukia njuĩrĩ stairo nditũ ng'ima ya njuĩrĩ cia mũigĩrĩro wa mũrekio cia Mario Barua Balotelli, na ningĩ no uge nĩ cia Janet Wanja nyarari ya kũrĩa timu-inĩ ya volleyball. Ngarĩkĩrĩria na mahanjam ngakwĩra kivumbi chatifuka, hasta la vista, continuata historia de acabado terminata momento atentamente, mzima mzima Muthoni wa Wainaina, na waigua nĩ Wainaina. Ti kũinaina kĩa mathako. Hapo sawa. Hapo sasa. Eh? Maũndũ mau mothe nĩ ndũ ici ũrauga. Nĩ gĩspanyola ndekĩte ũguo, Wangeci, ngĩingĩra thĩinĩ wa media tondũ nĩ nderiragĩria mũno handũ ngatangatha mĩthako. Nĩ ndaiguaga atangathi arĩa ndakorire hihi makĩheana maũndũ ma kawaida, ngiuga no nyende nginya cũcũ mũkũrũ akenagio onokorwo ndoĩ ũhoro wa timu iria tũraria ũhoro wacio, ndĩmĩheane kaũndũ gatarĩ kaheanwo. Mĩthako ĩkorwo ĩ entertainment, eh? Ndĩgakorwo ĩ hard fact. Atĩ andũ makauga, "Aca, niĩ ndiũĩ anga timu ĩrĩkũ, ndiũĩ athaki ĩrĩkũ." Ndĩmarehere na kaũndũ kahũthũ no kaũndũ very entertaining, tondũ nĩ njĩkĩte languages cukuru, Spanish, Gĩbaranja, ngĩciĩkĩra kũu. Ĩĩ, no Ngai nĩ mũnene, ũhoro ũcio ũgĩtĩkĩrĩka. Ngwĩciria nĩ ũrĩ favor mũno na Nĩ Ngai. nĩ ũkoragwo ũgĩtangatha mũbira nginya mũndũ no eterere nginya atekũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ Ngai, Ngai nĩ nĩ Ngai, nĩ akwendete Ngai, mũno nĩ na nĩ Ngai. ũtangathaga wega mũno. Nĩ Ngai. Na hihi kũrĩ andũ matakũĩ, matiũĩ twathomire nawe? Ah, kũrĩa Nibs Kũrĩa College Nibs. kwa Madam Liz, eh? Na rĩu rĩ, ũndũ matakũĩ Twĩ nĩ alumni, atĩrĩrĩ, eh. nĩ wĩtigĩrĩte Ngai mũno. Mũno, mũno, Nĩ mũno. ndirikanaga ũkĩhunjĩria. Mũno mũno. Ndarĩ Christian Union chairlady hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndirikanaga twathiaga fasting kũrĩa 14 Falls, na he andũ makoragwo mena ga perception, mona mũhiki wĩna tũdredi, mona mũhiki wĩ mĩthako-inĩ, mũndũ wĩna mahanjam, mageciria ũcio ndoĩ Ngai. Ngai, personality yaku na Ngai kana kũmenyana gwaku na Ngai gũkoragwo ũndũ wa mwanya mũno. Ti ũrĩa ũrekĩra atĩ nguo ndaihu, ti ũrĩa anga ũrehumba kana kĩ. Nĩ tũrore ngoro. Ona maugire atĩrĩrĩ, o Ngai, o Jesu akiuga arĩa muonaga marĩ a mbere magakorwo reverse. Nĩma. Rĩu rĩ, reke tũingĩre thĩinĩ wa mũbira. Ũkiuma cukuru rĩ, Nĩ weciragia nĩ ũkaingĩra mũbira-inĩ? Ĩĩ, we nĩ ndathakaga, we nĩ ndathakaga, ndarĩ midfielder mũgũrũki mũno kũrĩa Mũthaitĩ Primary School. Ngĩthiĩ kũrĩa Gitwe Girls, ngĩthama nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ very sharp, ndokaga namba 1, wa kerĩ e kũrĩa kĩrĩa. Ngĩthiĩ Uthiru Girls, ngĩhota kũgĩa na competition, eh? Nĩkĩo nĩ ndĩrakwenderia guoya rĩu rĩ. Uthiru Girls kũu nakuo ndarĩ captain wa mĩthako, na ndarĩ CU chair lady, na ndarĩ captain wa cukuru, na nĩ ndamathomagĩra o Friday mohoro, ndetagwo Bi Swale. Hĩndĩ ĩyo Swale Mdoe nĩguo akorirwo akĩmenyeka mũno. Manjĩtaga Bi Swale, anatupatia habari kila siku ya Ijumaa, tondũ nĩ ndendete gĩthweri mũno, rĩu makĩnjĩta ũguo. Koguo mĩthako na gũtangatha rĩ, guoka rĩrĩ ndarĩkia, nona ndarĩkia form 4, tondũ ndendaga gũtuĩka wakiri ta Mayanko wĩtagwo Rumba Kĩnuthia, ũcio nĩwe wathomithirie. Rĩu hau nĩho ndeciririe, tondũ grade ĩrĩa ndagĩire ndiahotire kuona direct gũthiĩ kĩrĩa, no nĩndahĩtũkĩte wega, ndarĩ na B plain, no ndiahotire kũndwara ĩno ya government, na gũtiakĩrĩ mbeca cia parallel. Rĩu hau nĩho ndonire tiga waki gũtuĩka wakiri rĩ, no nduĩke mũtangathi ũrĩa ndĩratangathaga kũrĩa kĩ Uthiru Girls. Wow, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Muthoni rĩ, nĩ rĩ ũrĩ wona nduma? Tondũ ona tũkĩambagia mũbira rĩ, kũrung'aigĩre nĩ twendaga mũno kũhe mwĩhoko mũndũ wĩ mũciĩ, kairĩtu ke mũciĩ, mwanake wĩ mũciĩ, mũtumia wĩ mũciĩ, wĩna mwana arona nduma. Nĩ ha harĩ nduma mũno, ndumanu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũtanona ũtheri? Nduma yũkĩte maita maigana ũna, no ingĩ highlight hihi mũthenya wa mbere ndonire nduma nene nĩ ndarĩkia class 8, ndagĩire marks 376 out of 500. Na hĩndĩ ĩyo ndagĩa marks icio, nĩ ndeyũririe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndahĩtũka rĩ, ngũthiĩ kũ? Mami baba matirĩ na ũhoti, no he mayanko ũcio ndĩrakwĩra wakiri aiguaga he mwana kairĩtu ka brother yake gokaga namba 1 1, gatirĩ gacindwo. Anjoire agĩthomithia primary, akĩthomithia high school all the way nginyagia Nibs College, na akĩhe mwĩhoko na akĩhe ihinda nyone wĩra. Rĩu ĩyo nĩyo nduma ya mbere, na Ngai agĩũka akĩndeithia. Nduma ya kerĩ ĩno ũngĩũria Gathaia Dennis wa Kameme kayũ ka mũingĩ no akwĩre, ithe ndwagĩthoma Nibs College, ithe ndwarĩkia, tũgĩthiĩ kũrĩa Bahasha FM, tũkĩona kĩndũ gĩtagwo internship, no twarĩkia ũguo, hey, wĩra gũtirĩ. Haha nĩ harĩa rĩu twatuĩkĩte fake lecturers handũ nĩgetha rĩu tũthondeke mbeca, tondũ wathiĩ supermarket gwetha wĩra kwĩna corruption, ndũraheo wĩra. Rĩu nĩ hakinyĩte handũ tũkĩrana na Gathaia tũtikenda ũhoro wa media, mũndũ ũratũgwetera ũhoro wa media tũtikenda hĩndĩ ĩngĩ. No tũgĩthiĩ college ĩyo, tũgĩbundithia, ngĩtuĩka head of department, ndabundithagia community development na mass communication, nake Gathaia agĩũka agĩtuĩka mũnene wa human resource development, etagwo HD wa human, etagwo kĩ, ndiraririkana wega. No hĩndĩ ĩyo rĩu tũkĩona no mũhaka tũthondeke mbeca. No rĩu ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ o tũkĩgeragia ũguo, wangeci witũ, twatunyirwo mbeca, tũtiarĩhirwo. Rĩu tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ nakũ mawĩra nĩ magire, ndiũĩ nĩ atĩa, no Ngai agĩũka. Kwĩ hĩndĩ mwatunyirwo mwĩna Gathaia? Ĩĩ, twabundithĩtie mũno, na hĩndĩ ĩyo wĩna gathuti kamwe. Nĩ ndarikana ndarĩ na Ndarikana warĩ ga na kajini bas karĩ na tũmoko ũũ. Ĩĩ, ĩyo nĩ ya Na kangĩ material. gathiũrũrũkaga. Ĩyo yarĩ ya material. Na kaũndũ ga kũmakania nĩ rĩrĩ, nona hĩndĩ ĩyo tũreka maũndũ macio mothe, I was only 21. Koguo ndekĩraga face ya courage. Mwarimũ. Hĩndĩ ĩmwe ngĩrũgama kĩrathi, ngĩmera, "Do you know 1985 coup, eh? By then I was a mother of three." Hey, mwanake ũmwe akĩnjũria, "Ai, teacher, uko na uhakika?" No rĩu ndageragia rĩrĩ nĩgetha njĩtĩkĩrĩke, tondũ nĩndĩrenda gwetha mbeca. Mawĩra nĩ magire. Haya. No Ngai agĩũka. Ngai ndahana mũndũ. Ngai nĩ mũnene. Nĩ tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ ũgũkorwo ũkĩũmĩrĩria mũndũ wĩ mũciĩ. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũbira rĩ, tũtanaingĩra thĩinĩ wa World Cup Russia 2018, airĩtu nĩ atumia na airĩtu nĩ matũnganaga na maũndũ moritũ mũno, tondũ Africa na Kenya mũno, airĩtu matiĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa mũbira. Wacemanirie na moritũ marĩkũ ũgĩkaingĩra nginya wĩtĩkĩrĩke atĩ nĩ ũrĩkoragwo ũgĩtangatha? Ngenaga mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Njogu wa Wacira, nĩ a great mentor, nĩ aheire kanya kwambĩrĩria ũhoro wa mĩthako. No thengia ũguo, nĩ wakoraga he andũ angĩ, mũndũ agoka agakũria kĩũria, nĩ tuge nĩ ũbatiĩ gũkĩmenya ciũria ciothe, no ũkaigua mũndũ ũcio agoka agakwĩra, "World Cup ya 1930 rĩ, ta njĩra, red card Iria ciaheanirwo thĩinĩ wa quarter finals ciarĩ cigana? Rĩu kĩũria ta kĩu rĩ, nĩ mawahota kũmenya red card nĩ yaheanirwo thĩinĩ wa ngucanio, na no nona agwĩkĩra kĩũndũ-inĩ ũtegũkorwo weciria. Ĩĩ, Ũtarĩ ũgũkorwo wĩ ũtegwĩrĩgĩrĩire. Mũtukanĩre mũno, no thengia ũguo ngakorwo atĩ ndĩ mũndũ very sharp sharp, nĩ ngorwo na facts ci haha. Rĩu koguo kaũndũ kau gakĩmamakia mũno arĩa hihi meciragia atĩ ndikũhota. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwĩrorera mũbira. Ũkoraga harĩa ndĩrathiĩ kwĩrorera mũbira, ũgakora ta rĩngĩ no niĩ mũhiki wanyita rĩu handũ haha he arĩa marenda gũgũcogotha. He ta rĩngĩ mũndũ wanyona ngurubu-inĩ nĩ ambĩrĩria kũhũrĩra atumia a athuri acio, "Ah, mzima mzima thikũ ici kaĩ atakĩrĩ na ng'ania waku," na niĩ ndirĩ kũu. Koguo ũkona kũngĩrĩ airĩtu aingĩ tũngĩhota kũrora mũbira tũrĩ aingĩ rĩ, ningĩ nĩ ũgũtiga kũharwo mũno, nĩwanyita tũmaũndũ ta tũu. Reke ndikĩũĩ kana kwĩna thimũ, kana kwĩna thimũ irathiĩ na mbere na kũhũrwo, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mzima mzima, na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake. No ũkorwo ũkĩhũra thimũ igĩrĩ kana ithatũ nĩgetha tũkorwo ũkĩaranĩria na mzima mzima, na nĩ njũĩ nĩ ũmwendete mũno thĩinĩ wa mĩthako yako. Na reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩmwe. Reke ndĩrerwo nĩ cikinye. Hello, hello. Wangeci witũ. Yoyo. Kwana te mwana witũ. Gũtirĩ na ũru, nĩwona ũrĩa hana wega rĩu. Eh, gũkũ nĩ tũgũtonga mwana witũ. Eh, mũno mũno. Angĩkorwo ũcio nĩ mũgima mũgima. Mgima mgima. Ah, laya mzima mzima. Kabisa. Mwambie amesalimiwa na Munyere. Ah, Ĩĩ, Munyere. Munyere wa waya. Ah, good. Eh, kwana te mzima mzima. Namaste, ndageithĩka. Ah, ĩ gũkũ mwena wa Thika tũgakũnyitĩrĩra wega mũno. Asantum. Tũkaiga gũkũ tũiguaga mathako wega na mzima mzima. Kabisa. Ĩni. Rĩu rĩ, nĩ ũkwenda kũmũria kĩũria kana athiĩ na mbere na kwagĩra ũguo agĩrĩte? Kĩbwe igĩrĩ ithatũ. Hello. Kĩa mbere. Eh, tu tunati tunati dread. Tuko fine. Eh, tumejibamba Baby bana. locks. Nĩ twani baba mũno. Kabisa. Wa kerĩ ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Kaĩ athakaga, tondũ na mwĩrĩ ũcio nĩ ũronania no athakaga mũbira wa football? Nĩguo nĩ ekũnjĩra. Ĩĩ, nĩ na tũmwĩra gũkũ tũmwendete mũno. Thank you, nĩ wendetwo. Eh, thank you mũno. Aya. Haya, reke Sawa. reke tuoe thimũ ĩngĩ. Mũnyĩrĩ tindia thayũ. Wangeci. Yo. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩtĩtagwo Kariũki wa Gatanga na gana. Gariũki, Gatanga nĩ kwega? Gakũ Gatanga kwagĩrĩte na kwa kwĩna kaheho hanini. Nĩguo ũkwenda kwĩra mzima mzima atĩa? Mũthoni wa mũthoni na stadi. Asante, ndĩrakũigua wega. Nĩ na njĩtagwo Kariũki wa Gatanga na gana. Ũkwenda kũria kĩũria kĩrĩkũ? Tũigaga kuo mũno. Niĩ nguona kũria mũzima mzima mzima atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ ndĩrathiĩ na Brazil, ndũire supportĩte Brazil. Kwenda tondũ no ũrĩchagua timu icio rĩ. Ndĩrenda Brazil haha thutha mwena-inĩ wa defense, tondũ no ndĩrona ta hangĩgwa rĩ, hegũthiĩ atĩa? Aha. Ũcoke wĩre wĩre mũthoni ũrĩa Wangeci atĩrĩrĩ, nĩ wethaga sponsor. Nĩ ethaga sponsor. Wewe sponsor? Nĩ ethaga sponsor. Eh, niĩ no sponsor ĩ. Eh, no ũtuĩke sponsor. Ĩ, okorwo ndarĩ arona sponsor rĩ, Kariũki wa Gatanga na gareho. Asante, ngeithĩria sponsor cia Gatanga. Gatanga nĩ ũtingĩaga sponsor. Ũtingĩaga. Nĩ kwa my friend. Gwĩciria arakuruhania rwĩmbo rũrĩa rwakwa rwa sponsor. Nĩguo. Nĩ ndĩretha sponsor, njetherai Nĩwonire? sponsor. Nĩwonire? Angĩkorwo wewe sponsor ndũgĩkamukamu kũmĩte. Oi, my friend. Ai, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra mzima mzima. Ndikĩũĩ kana hena thimũ ĩngĩ. Eh, reke tũkorwo tũgĩcokereria. Nĩ worio nĩ ũgũcokia kĩũria gĩa Belgium. Nĩguo. Twĩrĩgĩrĩre mũndũ kũrĩ mũndũ wĩ mũciĩ ũtoĩ maũndũ ma World Cup Russia, megũthi kahinda kaigana atĩa, timu nĩ irĩkũ igũkorwo igĩthaka, merĩgĩrĩre kĩ? Ngucanio ici cigũthiĩ na mbere thikũ 32. Nĩ kuonania atĩ nĩ ihinda rĩa mweri ũmwe na thikũ ĩmwe. Athuri megũthiĩ 32 days nginyagia July tarĩki 15. Hena timu 32 rĩu cikayagayanio thĩinĩ wa ikundi inyanya, o gĩkundi kĩna timu inya inya inya. Rĩu ta rĩu o gĩkundi rĩ, timu igĩrĩ nĩcio cigũthiĩ round of 16, cithiĩ ũguo cithiĩ thĩinĩ wa quarter finals. Quarterfinals, semifinals, oro nginyagia finals. Na gĩtarũ kĩa Africa twĩna Tunisia, twĩna Nigeria, twĩna Morocco, twĩna Egypt, twĩna timu iria ciratungata kũrĩa kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Hau nĩho tũrorete mũno makĩria. Mũafrika ararora timu ta Misri ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria ngucanio ya mbere mũthenya wa rũciũ gĩkundi-inĩ kĩa A. Misri ĩna mũthaki wa kũrĩa Liverpool wĩtagwo Mohamed Salah. Thengia ya gũkorwo nĩ onire nguraro njũru mũno ya kĩande kĩande kĩahanĩte ta kĩaumana hanini thĩinĩ wa final ya UEFA Champions League, Liverpool ĩgĩthaka na Real Madrid. Thengia ya ũguo, marigitari marauga ngucanio yake ya kerĩ kana Misri ĩgĩthaka ngucanio ya kerĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A nĩ egũcokereria. Koguo Akenya oro hamwe na macambĩki aingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, ĩyo nĩyo timu mararora. Mararora. No thengia ya ũguo, nĩ kũrĩ na ta rĩu he mũndũ woria ũhoro wa Brazil. Brazil hena athaki aingĩ a Filipe Coutinho, twĩna Neymar da Silva Santos Jr. Neymar nĩ arakoretwo na nguraro, no kũringana na aroti a gabira thĩinĩ wa training yake nĩ acokereirie. Ũcio nĩ game changer thĩinĩ wa timu ya Brazil. 2014 tutiamuonire agĩkorwo e sawa mũno, koguo nĩ twetereire 2018 maũndũ makorwo magĩcenjia. Ũrona tarĩ andũ arĩkũ mena chances cia gũkorwo makĩhota gabira kau? Timu kũringana na niĩ, nona njĩkĩrĩte Argentina, wĩna Belgium. Ndamenya hena kanyau karĩkoragwo gakĩratha karetwo Achilles, gatiraigua no nĩko karĩkoragwo Kararatha. Gakaratha timu ĩrĩa ĩrĩkoragwo Ũcio ĩkĩmatha ũkoragwo wĩ ũhotani. Ĩhĩ, nĩ cikoragwo na tũngĩciĩta atĩa, thamiri cia kũmenya. Kwarĩ na nyamũ ĩrĩa ya iria yetagwo Paul the Octopus 2010 South Africa, yahotaga kũmenya Germany ĩkũwin ngucanio cigana cigana atĩa thĩinĩ wa ngucanio citiganĩte, na nginyagia finals nĩ yarathire ũhotani wa Spain thĩinĩ wa finals. Na 2010, ĩĩ. Ĩ kanyau karaumire nako? Kanyau nako rĩ, gakoragwo gagĩturĩinwo, nĩ karathaga tũmĩbira twa macinani, koguo karĩigagĩrwo gĩbakũri haha na bendera, gĩbakũri kĩngĩ na bendera, gagacagũra rĩu okorwo nĩ timu ĩrĩa ĩrathaka. Ta rĩu ũmũthĩ twĩna Misri na ta rĩu ũmũthĩ twĩna Russia na Saudi Arabia. Nĩo mekwambia. Ĩĩ, nĩo mekwambia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Koguo gatagatĩ ka Russia na Saudi Arabia ĩgacagũra thani ĩrĩa ĩkũhota. Ĩkũhotana. Rĩu tũkuona ngucanio ya ũmũthĩ. Koguo thengia ũguo rĩu niĩ hakwa Ĩgũcagũra na kũnungĩra kana ĩhĩ harĩa thani ĩgũthiĩ? ĩkĩrĩ na irio, Oh. no nĩ irio ciganaine Oh. na nĩ cia ĩni, okorwo nĩ ta iria, kanyau nĩ kendete iria mũno, iria mwena ũyũ, iria mwena ũyũ, bendera ya Russia, bendera ya Saudi Arabia mwena ũyũ. Gakaingĩrio rumu ĩna iria, gagathi gagacagũra ĩmwe. Ĩĩ, gagacagũra rĩu mbakũri ĩmwe ĩna bendera fulani. Nyamũ icio nĩ irutaga wĩra? Ĩ, nĩ irutaga wĩra, no rĩu Paul the Octopus rĩ, aratha 2010 acokire gagĩkua kanyamũ kau. Ndiũĩ getagwo atĩa na Gĩkũyũ. Koguo wa Octopus. mũnyau nĩ egũkua. Ĩĩ, rĩu aca tũkwĩhoka nĩ gegũikara. Ĩĩ. Ĩwe Felista, nĩkĩ ũraratha maũndũ ta macio? Rĩu niĩ thengia ya gũkorwo ndĩna timu ya Argentina, nĩ ndĩrehoka timu ta Spain, qualification yayo nginyagia World Cup ũrĩa ĩkoretwo na squad ĩrĩa ĩnayo thaa ici. Hena timu ta Belgium, nĩ tũramarora mũno, na ningĩ ona friendlies iria marahotire gũthaka nginyagia makinye hau. Koguo werũgama na timu yaku, ndĩramakania angĩkorwo wĩna timu ta Germany. Germany ndirona ĩgĩtetera gĩkombe gĩkĩ, nĩo mamathire ũhotani 2014. Koguo o mũndũ arũgame na timu yake. Angĩkorwo wĩ mũciĩ na ndũramenya nĩ timu irĩkũ cirathaka, geria wĩrorere nĩgetha ũmenye ikinya gwa ikinya gũgũthiĩ atĩa. Ndĩrerwo wa mũnyau ekuo, ndĩrerwo wa mũnyau ekuo. Reke twambe tuone mbica cia wa mũnyau ũcio gũkorwo kĩratha. Ndaraigua, ndaiguaga. Ĩĩ, ndarĩ na ũhoti wa kũigua. O ndarĩ na ũhoti wa kũigua. No nĩ gũteithia andũ thĩinĩ wa betting mũno. Haya, nĩ tũheo wa mũnyau tuone. Reke tuone wa mũnyau ũrĩa egũkorwo akĩratha, agũkorwo akĩratha nĩgetha tuone nĩ atĩa mzima mzima aratwĩra. Ĩ ũcio wa mũnyau kam ici ti iria ikoragwo kamakis. Atĩ warĩa gachoma kana gatumbukizo gagaikĩria. Ũcio wa mũnyau ũcio. One nona mbakũri. Ĩĩ. Mbakũri. Nĩarega ĩyo. Aya, na nĩ ũrona hau Ĩyo nĩ ya bendera. Harambee Stars, nĩ amĩrega. Rĩu reke ngwĩre. Eh? Ya Harambee Stars, eh. No agwa, Eh. he, andũ megũte betting ĩ. Eh. Rĩu kaba niĩ ngorwo ndĩ wa mũnyau, ũkanjũria ũrona nĩ timu ĩrĩkũ ĩkũhota. Ehe. Ta reke ngĩkwĩre, by the way rĩ, rĩu wa mũnyau nĩ acagũra ĩyo. Rĩu acagũra magakĩhota. Wa mũnyau ũyũ rĩ, akoragwo e waũ? Mũnyau ũyũ aigĩtwo nĩ mũtumia ũmwe ũramataga nyamũ bũrũri-inĩ wa Russia, ĩtagwo Animal Orphanage. Na nĩ ũndũ wa ũhoti wa kanyau kau, rĩu nĩkĩo akaneanĩte. Bathi nĩ kwarĩ nginyagia ngũrwe 2014. Ĩĩ. Icagũragwo nĩa? Cicagũragwo rĩu nĩ aroti a gabira na andũ arĩa marona gagacagũra, nĩ tuge onokorwo nĩ ta ngucanio iria nene twĩrĩga gũkorwo nacio, ta rĩu final ta ĩyo ya UEFA Champions League, Real Madrid na Liverpool, angĩkorwo nĩ kahotire gũcagũra Real nĩ kũhota rĩ, rĩu ũkona kena ũhoti. Kena ũhoti Ti atĩ nĩ mũnyau ũkaruta na gũkũ Kwa kwanyu. Makis. Atĩ ũkarehe atĩ ũgeciria atĩ nĩ ekũratha ũcio gũthiĩ anyue iria mwena ũyũ, kanyue iria mwena ũyũ, nĩ trained. Augire atĩrĩrĩ, atĩ manyau rĩ, atĩ ũngĩtia nyama rĩ, manyau maya makoragwo na gũkũ kamakisi rĩ, ũcoke wĩtie biribiri mekaga. Ũcio arĩaga irio njega tawe, irio njega ta cia mũndũ, irio njega ta cia mũndũ. We. Na nĩ kũrĩ Na rĩu nginyagia rĩ, reke rĩu mũndũ mũtumia ũcio ndegũgĩtugwo mũno kwa kahinda rĩu ĩkĩrĩkĩrĩra. No twetereire tuone ngucanio ciothe ũrĩa cikũhembwo nyeki na ũrĩa ĩkũratha. Tũgweterera mũno ũmũthĩ tuone Russia na Saudi Arabia. Maũndũ nĩ namna gani? Andũ aingĩ tũrenda Russia ĩhote. Nĩkĩ? Ta nyiti ũgeni a ngucanio nĩ ũkoragwo ũru Mũciĩ, mũno. ndũgacindĩrwo mũciĩ. Kwambĩrĩria ngucanio ya mbere hakĩrĩ na ngucanio ingĩ megũthaka. No reke tuone namna gani mena mũthaki wa kwĩhokwo mũno Yuri Zakov kuma kũrĩa PSG. Reke tuone maũndũ megũkorwo namna Nĩkĩ gani. gĩtũmaga kũndũ gũcagũrwo gũtuĩke nĩkuo gũgũthakwo? Kũringana na ũrĩa gũthiaga FIFA, mũikagia mateta, mũikagia, hihi inyuĩ mũgakorwo na wendi wa kũharĩrĩria ngucanio icio. Koguo mwathiĩ mwatemania wendi wanyu wa kũharĩria ngucanio icio, maabitha a FIFA magacera mabũrũri-inĩ manyu, makarora stadiums kana mwĩna iharo cia gĩkĩro, ũhoro wanyu wa ũgitĩri. Ta rĩu Kenya nĩ hinya mũno, angĩkorwo Africa Cup of Nations tũtirahota tondũ tiga Kasarani, tiga City Stadium, No tũkĩrĩ Nyayo na Stadium. mwĩhoko. Reke twĩhoke by 2022 nĩ tũgũkorwo twĩna iharo njega mũno makĩria. Ũgitĩri nĩ kĩũndũ gĩa bata mũno, tondũ gũtarĩ na ũgitĩri, andũ aingĩ matikoragwo magĩkenera ũhoro ũcio. No gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, South Africa nĩ yaharĩrĩirie, tũrarĩ na mwĩhoko na Morocco, no reke tuone o ũrĩa kũrathiĩ. No ona ithuĩ no nyende mũno 2022 tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa Timu citũ. Nĩkĩ kĩngĩkwo, Muthoni? Ngwĩciria kĩrĩa gĩ thĩna nĩ academies. Athaki ta aya ndĩrakũgwetera acio a Romelu Lukaku a timu ĩno yaku ya Belgium wendete, ngĩkũgwetera Cristiano Ronaldo a timu ya Portugal, aya nĩ athaki me twana tũnini, mĩaka 4 mwana ũcio e academy ya mũbira agĩthaka. Thengia ũguo andũ nĩ maugaga mũndũ ta Didier Drogba, mũthaki wa tene wa Chelsea na ndungata ya timu ya tene kũrĩa Ivory Coast, nĩ ambĩrĩirie in his 20s mũbira. No nĩ hinya mũno athaki aingĩ gũcika mambĩrĩria hau. Koguo Kenya tũngĩambĩrĩria academy, tũrambĩrĩria atĩ ciana citũ nĩ cirambĩrĩria gũthaka mũthako me academy-inĩ rĩ. Ũndũ wa kerĩ, tũkorwo na coach ũratambũra athaki a bũrũri. Ta rĩu nĩtũraria ũhoro wa Mohamed Salah kuma kũrĩa Misri, eh? No thengia ũguo timu ya Misri nĩ ĩkuruhanagia athaki a rigi cia mũciĩ, nĩ wanyita? Itungati. Ĩ, itungati cia rigi ya mũciĩ, ti kwambararia tu arĩa Arĩa akĩrĩa magũka. Okay, twĩna coach Sebastian Minye wa Harambee Stars. Reke twĩhoke ĩgũtũtwara ikinya rĩu rĩngĩ. Twĩna Ghana mweri-inĩ wa kenda, ngarangano cia Africa Cup of Nations. Reke twĩhoke ikinya gwa ikinya, tũgĩkinya 2022 nĩ twahota kwĩgatĩra rita rĩa mbere World Cup. Reke tuone namna gani. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mzima mzima ngatha ya Ogaha kabira na mathako maingĩ mothe, na nĩwe akoragwo agĩtangatha gwa Kameme FM. Na nĩ ndĩrenda kuoya thimũ igĩrĩ kana ithatũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na nĩgetha atwĩre hihi ena mwĩrĩ, ena kĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ, kũrĩ na mwĩhoko atĩ ona inyuĩ kwĩna mũtumia ũkarũgamĩrĩra. Twambe tũthiĩ thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa ministry ya mĩthako, andũ arĩa marũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ mĩthako, kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa nĩgetha gũtigĩrĩrwo atĩ nĩ twakinya kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire? Tuonaga nginya ateng'eri mzima, ateng'eri mũndũ athiaga gũteng'era ona make makaiywo nginya nĩ arũgamĩrĩri ao, marĩhagwo o ũrĩa marenda, gũtirĩ mũndũ ũrũmbũya, thengia gũkorwo atĩ mũteng'eri wothe nĩ onekaga nĩ wa Kenya. Onokorwo tũraria ũhoro wa mĩbira, ona no kũrĩ athaki a mĩbira ya mariga mathiaga na magakorwo magĩka wega, no gũtirĩ tuona ta thirikari nĩ manyitaga ũrĩa kwagĩrĩire, na hihi kwagĩrĩire gwĩka atĩa kũgacĩrithio? Ngwĩciria ũndũ wa bata nĩ gũkũngũĩra taranda, na hĩndĩ ĩrĩa ũrakũngũĩra taranda ya mũthaki ta ũcio, nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũramũhe mweke wa kwaranĩria na arĩa mareyũkĩrĩria. Na ningĩ ũrĩa tuonaga mabũrũri mangĩ ta rĩu Zinedine Zidane, mũthaki wa tene wa gabira, akĩheo kanya gũtungata ta coach wa kĩrabu. Thaa ici aratungatire Real Madrid, ĩrahota UEFA Champions League maita matatũ, na thaa ici ndakĩrĩ coach wa kĩrabu gĩkĩ, rĩu hena Lopetegui Julen. Na koguo tũngĩona mũthaki ta Dennis Oliech mũthenya ũmwe akĩheo kanya nake thĩinĩ wa technical bench ya Harambee Stars, no tũigue ta tũra appreciate. Angĩkorwo nĩ ta ministry ya mĩthako, nĩ kũrĩ andũ mena ũmenyo wa mĩthako biũ. Ndirauga Richard Echesa, mheshimiwa, atĩ ndakĩrĩ na ũhoti, arĩ boxer wa tene, no twende kũigua mũthaki woma wĩna 100% rekondi akĩheo ministry ta ĩyo, maũndũ no macenjie. Ũngĩheo ministry ĩyo ya mĩthako thaa ici rĩ, ũngĩka atĩa kĩndũ kĩa mbere? Ũndũ wa The mbere, first 100 days. The first 100 days, ũndũ wa mbere ingĩka, federation ciothe cia taekwondo, cia mũbira wa magũrũ, cia judo, no kwamba ndĩcieherie ciothe na ndĩcithambie. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ na wĩigĩrĩrĩku, kwĩna corruption, kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Tũgĩe na new federations nigetha mahote kũnyita andũ macinani, na gũtige ũhoro wa atĩ ngukumio atĩ nigetha wenyere hana no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya ng'ania. Ithuĩ twakĩmenyire ũ? Nĩ harĩa Ngai atũkinyĩtie. Tiga nĩ tha cia Ngai cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Media Max team, Kameme TV gũtũhe kanya rĩ, Nĩguo tũtingĩmenyekete. Koguo federation icio cingĩkorwo ũguo, cikamenya ũrĩa nĩ ng'ania ena ga talent, ũka, tũtirenda kũmenya arenda ũka na amenyete. Nĩguo. Yes. Thengiũ mũno. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Mzima Mzima. Twambe tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hanini, nĩ tũgũcoka tũcokererie na atangathi a mĩthako angĩ, ona Mzima Mzima e haha, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtukania maũndũ mothe megiĩ World Cup 2018 Russia. Ndũgathiĩ haraya, nĩwakĩona jezi jezi. Tũthiĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ, tũcoke tũcokererie. Rũcinĩ rwega. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kabira. Ũgakĩona bendera cithiũrũrũkĩirie nĩ ũndũ wa World Cup 2018 Russia, na thĩinĩ wa studio twĩna athaki na atangathi a Kameme TV na Kameme FM, Mzima Mzima, na nĩtwakorwo tũkĩnyitanĩra na Kuria wa Gĩcimũ ũrĩa ũragaga mũrũthi mũkuũ, na e haha nĩgetha nĩ kakara. Ndio guoya. Na ndũgũ ndũra nĩ agĩũka. Ndekĩra t-shirt. Ndona nĩ wekĩra t-shirt. Ndũnerwo wega. Aca, nĩ ũhoro wa ma. Ndũraga Ũraga mũrũthi mũkuũ. No niĩ nyitĩrĩire rekondi thĩinĩ Ũraga wa no mũrũthi. ibuku rĩa kĩririkano rĩa Guinness, nĩ ũrĩkoraga rĩtwa rĩaku, mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuũ thĩinĩ wa thĩ. Ona kũringana na ũrĩa ũnorete thikũ ici, no nĩ ũragĩte mũrũthi Hau rĩu mũkuũ. nĩho wanjĩra ũru. Otherwise tũkamũnyita ũgeni mũno mũno. Thengiũ mũno. Tuma na Mzima Mzima. Yes. No nyende ũgeithanie. Ndakũgeithia mwĩrori wa Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũgĩkorwo ngĩkĩũrio ciũria tondũ ndagĩũka rũcinĩ nĩgetha tũkĩmenye maũndũ ũrĩa makĩhana, koguo ĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ kahinda kau tũgũkorwo nako rũcinĩ rũrũ. Gĩcimo, Ĩ. nĩ wahikanirie? Tũgũkĩte kwaria ciĩgiĩ mũbira. No mũbira nĩ Cokia- wamenya. No, cokia kĩũria. No. Gũkũ nĩ kwa Tiga thaa ici nake. thaa ici gũkũ nĩ kwao. Acokie kĩu on my behalf. Reke agĩkũrie. Ngwĩciria nĩ akaria thutha wa tarĩki 15. Ka World Cup yarĩ ka Ĩ, bas, July, he. July. Karĩ we Ona arĩa aikirie, karĩ we mahikanĩtie- aikirie. Aca, ona arĩa mahikanĩtie mbũrũ na wangecirĩ. Mweri ũyũ tũthihikanĩtie. Mweri ũyũ ndĩronire matũmĩra atumia ao ndũmĩrĩri. Atĩ Gĩcimo, tiga matirĩkoragwo kwanĩrĩra, twĩna nyũmba itũ tũraka nĩguo ngĩamera. Mũrĩ erĩ. Ĩ, no ya mĩthako. No mwake. Mĩthako ĩrĩkũ? Nĩ ĩtĩkĩrie. Aka nĩ Hau no maratũ. kiĩrĩ. Hau no kiĩrĩ. Hau no kiĩrĩ. Maratũtea. Nĩ tũkwanĩrĩra thutha wa 15th July. Nĩguo tũkauga mũrũgamo Finale. witũ. No nginya thaa icio nawe ũhikanĩtie, thaa ici gũtirĩ andũ. Wambe We ũthiĩ nĩ wambo- wambe no ũthiĩ na leave korwo ya nĩ ndamenya kĩhiko. ndingĩakwĩra ũmũrie. Otherwise kũhana atĩa, Gĩcimo? Niĩ ndirĩ na ũru. Twakũnyita Ndĩna thayũ wa ũgeni. Ngai, thengiũ mũno. No wahota gũkĩra kĩroko kana Ah. wĩitĩrĩ ũraire maĩ magũrũ meka karaĩ? Niĩ tondũ ndiĩrĩga gũkĩra ũrĩa ndokĩra ũmũthĩ, ona ngũrigagwo ĩkaĩ andũ mathiaga wĩra tene. Kana mathaa macio no maexistaga. Nĩ itungati Kana nĩ ithiaga thaa mathaa ici. mau. Ndĩkarĩtĩkaga atĩa? Kana mathaa macio nĩ maexistaga. Nĩ njugaga mũthenya wambagia thaa 2 kana thaa 3. Sawa sawa, karibu sana, mũtwĩre ũhoro wa kabira ndũng'ũ. Ndũĩ wĩciragia ndiũĩ ũhoro wa mũbira. Kwanza Wa ngeci. Kwanza rĩu rĩ, hena mĩbira ĩrĩ ndĩrona kũrĩ ũrakinya. Wangeci tigana na niĩ. Ngwĩre, it is very expensive to maintain this. Ona Ici cia andũ athĩni reke rĩu tafadhali, ndĩrorere eh? wega. Ena mĩbira Reke ĩrĩ. ndũgame nĩgetha mũndũ one. Ĩ ndĩ mũndũ Wagĩthaka. rĩu indo ciakwa kahora itarĩ na ihenya. Ndungata ya mwathani. Yes, thank you very much. Ĩhorerete na indo ciayo. Mwanaume bila kitambi ni kama nyumba bila balcony. Sio Eh, kiwe. rĩu niĩ- hau nĩ ndĩrakomenti niĩ kana Aca we Ah, tiga. wewe ya Bothi wake. We upcoming. Ndĩ upcoming, eh? Atĩ wambe wake. No athaki rĩ, mũrũ ti mũthaki, athaki nanga tũgĩkoragwo na Aca mũtingĩgĩa. Ũrerĩgĩrĩra kĩ gĩcimo? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mbĩtĩka ici cirarugũrio kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Luzhniki Stadium thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na mbĩtĩka nĩ mambura ma kũhingũra. Then thutha ũcio nĩ gũgũkorwo na ngucanio ya mbere o kĩharo-inĩ kĩu, na nokĩo gĩgatabanĩrio final, gĩkuaga macambĩki makĩria ma 81,000 mzima nĩyo ũguo. Na mbĩtĩka ya mbere gũthakwo thinacara gatagatĩ ka Russia arĩa nĩo maratabania mbĩtĩka ici na bũrũri wa Saudi Arabia. Koguo nĩ mũthenya mũnene thĩinĩ wa thĩ ya mathako, nĩ mũthenya mũnene mũno. Kengwĩra ũrĩa ũkũhĩngĩca Wangeci. Wangeci federation cia hau thutha wa kũtaruta flag ya Saudi Arabia. Uganda, Tanzania. Rĩu rĩ, reke twambe tũkorwo tũkĩ reke twambe twarĩrĩrie. Nĩngũmũkwĩra, nĩngũkwĩra tũtanarĩkia. Abo ĩka Google. No nyende twĩre atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩwe metha ya kabira ya Kameme TV, onawe no ũgũtwĩra kĩrĩa athikĩrĩria mekwĩrĩgĩrĩra. Kameme TV merĩgĩrĩre kĩ? Arĩa meroragĩra kabira. Mũrĩkoragwo mũgĩka atĩa? Ũngĩrora thĩinĩ wa kiumia kĩmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩrie kiumia gĩkĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio, thutha wa mohoro ma thaa mũgwanja, thaa mũgwanja na nuthu twĩna tabarĩra njerũ ya Kameme iharo-inĩ, na nĩkuo tũrĩkoragwo tũkĩhutĩrĩria mbĩtĩka ici ũrĩa cirathiĩ na mbere, tondũ mbĩtĩka ya mbere actually ĩrĩthakagwo thaa 9 cia mĩaraho, mbĩtĩka ya kerĩ thinacara, mbĩtĩka ya gatatũ thaa 3 kana thaa 4 cia ũtukũ. Koguo tũrĩ na tabarĩra ya o mũthenya o mũthenya gũkorwo tũkĩra mafans aitũ, na by the way Kameme TV nĩ ithuĩ a mbere gũkorwo tũrĩ na rũthiomi rũrũ tũraria, kũrehe mathako marĩ mothe kuma harĩa thĩ gũthiĩ ũguo tũramatwara nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia, na tũtikũmatiga tũgũthiĩ onao na mbere. Na ngĩkĩongerera weekend ĩno nĩ tũreciria gũcemania na macambĩki nja. Koguo mwĩgarĩko wa mathako ũrĩa ũkaga thaa 8 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, tũgakorwo harĩa Kasarani handũ hetagwo Switch Lodge. Koguo tũrenda gũcemania na macambĩki arĩa maratwĩrorera magoka hau jezi ĩrĩa wĩkĩrĩte. Switch Lodge ĩkoragwo harĩa Kasarani hakuhĩ na Naivas kana Shell. Magoka rĩ? Magoka Saturday thaa 8. Thaa 8. Nginya 5. Koguo no tũramera makinye thaa 7 by the way, tondũ nĩ tũgagĩkorwo na maũndũ maingĩ ma mahanjam pepeta, nĩ tũgakorwo na challenge mzima, agoka agapepeta mũbira, agacindana na fan agapepeta, we toguo wĩkĩrĩte jezi ya Belgium ũgoka ũgapepeta. Rĩu nĩ tũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Nĩguo. Nĩ ũgũpepeta mũbira? Rĩu Nĩoragaga. Wambe uge kĩrĩa kĩrathiĩ ngĩgũbundithia. Niĩ thaa ici mbotige twambe tuone ma players ũrĩa marakinyire haha, no tũrĩpepeta mũbira. Hatirĩ ũhoro wa kwĩhũrĩra marebe haha, na nĩ wĩra wa kĩrĩa players nao kana athaki arĩa me kũrĩa mwena wa Russia nĩ marakorirwo magĩkinya, tondũ nĩgetha gũkorwo gũkĩanjĩrĩria ngucanio icio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria mbica icio twĩ nacio, nĩgetha gĩcimwa twĩre nĩ andũ arĩkũ acio marakorwo magĩkinya. Twĩrorere mbica icio, kuma kũrĩa mwena kuma kũrĩa mwena wa Russia. Icio nĩ mbathi iria ithonde ĩyo ĩhana mbathi ya Gĩthũrai no ĩrakua andũ a kĩrĩa, andũ a Netherlands, mbathi ya Brazil, mbathi ya Senegal nĩyo ĩrorete hau. Hihihi, ĩyo ĩhana ngari ya Rongai. Ndege ya Belgium nĩyo ĩyo nayo ĩhana ndege iria cia kĩrĩa cia Manchester United ikoragwo nacio. Haya, icio nĩkĩo, acio nĩ, icio nĩ mbathi na ndege iria ciragĩtwarĩte ma players kũrĩa mwena kana athaki kũrĩa mwena wa Russia, nĩkuo twetereire mbĩtĩka icio cikorwo cikĩanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mzima ũreterera kuona ũ akĩhota kana prediction yaku no gũkua gĩkombe gĩkĩ? Ngwĩciria itanambĩrĩria no gũkua gĩkombe gĩkĩ, ngucanio ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ya thinacara nĩ nditũ mũno, andũ aingĩ matirona ũguo. Russia na Saudi Arabia. Pressure ĩrĩa nene mũno nĩ kwĩ Russia ta anyiti ũgeni. Just imagine a host nation mũhotwo ngucanio ya mbere nĩ ũru mũno. Ndĩrona Russia marehete Sergio Ignasenevich kuma retirement. Nĩ ũndũ wa Ena mĩaka igana? 38. Aririkane Saudi Arabia nĩ maranyitire Jerumani ngucanio ya kĩũrata. Just imagine. Koguo Russia, alafu hena ũyũ El Shawi, hena Asiri kuma Saudi Arabia, acio nĩ athaki arĩa mekwĩhokwo. Koguo kũruta mũthaki retirement, na no igue na mĩaka igana 38. Koguo nĩ kuonania atĩ Russia Matingĩoya anything for granted ũmũthĩ kũrĩa Luzinski Stadi. Koguo ngona ingĩmahe kipaumbele. Ũndũ ũngĩ, ndirona Jeremani ĩgĩtetera gĩkombe gĩkĩ this time round. Mangĩhĩtia matetere, megũbunja rekondi ĩigĩtwo 1962. Nĩ Brazil. Gũtirĩ bũrũri ũrĩ wahota maita merĩ kĩrũmanĩrĩrio. Na ũngĩrora nginyagia ngucanio ciao cia kĩũrata na road to qualification, niĩ timu ĩrĩa ndĩrona final ciakwa ingiuga Belgium Argentina kana Belgium Spain. Ah, niĩ hau Tumenya ndĩna Argentina haha. ndigũkĩnyitana nawe. No, Wewe wa timu ĩrĩkũ ũngĩrora kwanza, mabũrũri Gĩcu? marĩa megũkorwo makĩmũrĩka, ta rĩu niĩ ndekĩra twĩna mbũrũ no ithuĩ tũrenda Africa. Africa, tondũ niĩ ndĩna bũrũri wa Egypt kũrĩa kwa M Salah. Ah, Mo nake Salah. Mohamed Salah. Nake ena Nigeria kũrĩa Victor Moses na Super athaki arĩa Eagles. angĩ, Super Eagles arĩa makĩũĩkaine. No arĩa ndĩrona magĩkinya thĩinĩ wa semis, nĩ kenjuge Argentina nĩ megũkorwo me semis mũgima. Nĩ tũkuona timu ya Ĩtĩkĩra, bũrũri wa ĩtĩkĩra. Jerumani, nĩ tũkuona Brazil, nĩ tũkuona Spain, nĩ tũkuona bũrũri wa Belgium, onaguo ndũkariganĩrwo. Nĩ ũgũkorwo thĩinĩ wa mbĩtĩka icio na mabũrũri marĩa mangĩ. No kanyamũ nguonete kega mũno ona macambĩki mabatiĩ kũmenya ta Mbũrũ na Wangeci, ndiũĩ kana nĩ ũĩ kwa rita rĩa mbere Panama na Iceland nĩo marathiĩ World Cup yao ya mbere, nĩo marathiĩ ĩno yao ya mbere. Iceland ĩkoragwo na andũ 300,000, koguo ngwĩciria nĩ taka kaunti kamwe Kenya. Iceland, bũrũri wa Iceland, ona gwatuirwo public holiday magĩa mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa Mathiĩ World Cup. Ũcio ona ithuĩ noguo tũgeka. Ona ithuĩ noguo 2022. tũgeka, eh? Nĩ ũndũ mũnene. Koguo Panama ndĩkoragwo ĩ part ya USA? Aca, Panama ndĩrĩ USA. Na ũngĩrora bũrũri ta Panama, ngwĩciria nĩkuo mũthaki Robert Lewandowski athakagĩra, okorwo ndirahĩtia. Na Panama onaguo nĩ bũrũri ũngĩrora macambĩki aguo nĩ megũkorwo marĩ na uchangamfu. Koguo kĩrĩa tũreterera Russia, kwĩna makĩria ma mafans 1.5 million arĩa mekinyĩtie kũu. Ũtatarĩte eroreri. Eroreri nĩ over 3 billion. Kamũira Wangeci, tũrorete kĩrĩa rĩ, tũrorete opening ceremonies rĩ, tũri timu cia Africa, tondũ ndirona ta tũhutĩrĩirie timu cia Africa iria cigũkorwo ciĩ kũrĩa ũguo Russia. Hena Nigeria, hena Egypt, na timu irĩkũ ingĩ igĩrĩ? Morocco. Hena Morocco. Hena Morocco. Hena bũrũri wa Senegal. Na hena Senegal. Tunisia. Na hena Na hena Tunisia. Koguo nĩ timu ithano. Tuongerere ya gatandatũ, Faranja. Nĩ ũndũ wa mablacks. Tondũ 90% ya andũ arĩa mathakagĩra Faranja nĩ half Africans. Na Pogba, kĩhumo kĩao N'Golo Kante. Na kĩhumo Nĩgetha kũrĩa tũkorwo tũkĩũria kĩu gĩtarũ-inĩ kĩa kĩũria kĩu Afrika. kĩngĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ timu ĩkinye gĩkĩro gĩa kũingĩra thĩinĩ wa World Cup rĩ, ĩroragwo maũndũ marĩkũ na nĩkĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkinyĩtie gĩkĩro kĩrĩkũ? No nĩ ngwenda gũthiĩ thĩinĩ wa Facebook Live nĩgetha ndore andũ arĩa maranyitanĩra na ithuĩ. Ngakiona twina John Robert agaki nĩ gũtheka aratheka. Winkate Mukami M John Robert akiuga S Saudi Arabia niko online na mko juu tu sana. John Isaac Shusho Gishu agakiuga Harambee Stars itacheza lini nakora. Jesu acoka. Ndakora ihenya. Mase Buru Peace agakiuga "I love football." Paulo Muraya agakiuga, "I just love you guys." We love you back. Mushiri FM is watching na andũ angĩ aingĩ marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Kathi agakiuga mwaura hai, na mũndũ ũgwĩtwo Shiroshi agakiuga gĩcimo acokie kana ena mũndũ atige gũtũtwara gĩthiũrũrĩ ta mũbira, my friend. No nyende kũmenya atĩrĩ, nĩgetha timu ĩkĩre gĩkĩro gĩa gũkinya gũgathaka World Cup rĩ, ĩkoragwo ĩkinyĩte ha, kana nĩ maũndũ marĩkũ maroragwo mzima? Mbere nĩ gũkoragwo na ngucanio cia kũgata tigiti wa hibitano cia gĩtarũ kĩo kĩenyewe. Ta rĩu gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩ tũrĩ ngarangano cia Africa Cup of Nations all the way, itarũ ciothe. Ta rĩu tũrauga nĩ timu 32 kuma itarũ ithano. Koguo o gĩtarũ o gĩtarũ nĩ gũkoragwo na ngucanio cia kũmatha ngũthi ya gĩtarũ kĩu. Gĩcimo nĩyo ĩ ũguo. Koguo rĩrĩa tũrauga ta rĩu Mbũrũ akĩũria ũhoro wa Panama na kĩrĩ, tũrarora timu kuma itarũ cigacagũrwo ũrĩa meka kana maumĩrĩra mao mahiana atĩa thĩinĩ wa ngucanio icio. Arabu rĩu hena ngucanio cigathondekwo cia kũgata rĩu tigiti wa World Cup. O gĩtarũ gĩkoragwo kĩhetwo timu iria cibatie gũtungata Africa, tũhetwo timu ithano. Ũgathiĩ ũguo gĩtarũ kĩa Rũraya, gĩtarũ kĩa Amerika ya mũhuro, Amerika ya rũgongo, ũgathiĩ gĩtarũ kĩa Asia, ũguo all the way. Itarũ ciothe, pole Wangeci, itarũ ici ciothe iheanagwo timu ciganaine? Tarĩu okorwo nĩ Africa uga twĩna timu ithano, itarũ ciothe iheanagwo timu ciganaine, kana kũheanagwo timu na kũheanagwo timu nĩ timu cigana na njĩra ĩrĩkũ? Ngwĩciria marora nginyagia population oro hamwe na ũrĩa timu cikoretwo cikĩgema thĩinĩ wa ngumthũrano citiganĩte. Ta rĩu gĩcimo nĩ kwarĩ na nditimũrano nene ya FIFA, gĩtarũ kĩa Africa CAF nĩ yatindĩkaga mũno Africa yongererwo timu. No gũgũthiĩ na rĩrĩ, ona inyuĩ mwĩkaga atĩa thĩinĩ wa ngucanio icio nene cia thĩ? Tondũ ona ũngĩririkana president mwerũ wa FIFA ũrĩa ũĩkaine ta Gianni Infantino nĩ arakorirwo akiuga atĩ mwaka wa 2026 mabũrũri marĩa makanyita itemi, thaa ici kũranyitwo itemi nĩ mabũrũri 32 marĩa mathiaga kũrĩa bũrũri-inĩ wa kana gũthaka mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa thĩ. 2026 marauga atĩ nĩ gũgakorwo, kana 2022 gũgakorwo timu 36 cithiĩ ũguo cikĩongagĩrĩrwo. Koguo nĩ marona bata wa itarũ nginya cia Afrika gũkorwo makĩongerera timu icio. Na ndakĩona nĩ wakĩona mambũra ũrĩa makĩhanaga kũrĩa bũrũri wa Brazil, mau nĩ mambũra ma kũhingũrwo, nĩmo tũgũkorwo tũgĩeterera hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo reke njuge Africa harĩ timu iria tũgũkorwo tũkĩhoka mũno, tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. No ririkane Cameroon arĩa nĩo njorua cia CAF, by the way, matinakorwo magĩthiĩ mbĩtĩka-inĩ ici. Koguo twĩna tũtirĩ tũramenya Africa tũkũnyitĩrĩrwo nĩ aka, nĩ Nigeria kana nĩ Tunisia kana nĩ timu ta cia bũrũri wa Egypt. Koguo nĩ tũrenda kuona timu itũ ĩmwe ĩgĩkinya harĩa quarter finals kana round of 16. Ndirĩ na mwĩhoko atĩ nĩ igũkĩra hau. Ĩĩ, ona no cikinye nginya Hatirĩ. semis. Na tũngĩkinya semis nĩ rita rĩa mbere kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Africa timu gũkinya semis, tondũ tũtikĩrĩ twahĩtũka hau. Tũtirĩ twahĩtũka quarter final. Yes. Na timu iria cingĩrĩte quarter final kuma Africa nĩ Cameroon, Nigeria. Hena timu ĩngĩ ĩrĩ yakĩra ĩrĩ yakĩra Ngwĩciria tondũ- ĩrĩ round of 16? Ũririkane No timu ta Indomitable peke yake timu na ta Super Eagles. Egypt, by the way, maracoka thutha wa kwaga mbĩtĩka ici makĩria ma mĩaka 20. Ng'aragu nene. Ng'aragu ya mĩaka mĩingĩ mũno makĩria nĩguo maracoka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. No kĩndũ gĩa bata mũno macambĩki megũkorwo magĩeterera nĩ tondũ ũiguaga no cambĩki akenagio nĩ jezi ĩrĩa ĩkĩrĩte timu ya Africa yahota e sawa. Ũmũthĩ kũrathaka kĩ aca, Egypt, by the way, Egypt magathaka rũciũ, magathaka na Uruguay. Koguo nĩ tũgakorwo tũkĩmũrĩka mbĩtĩka ĩyo. Koguo World Cup ya mwaka ũyũ ndirona Jerumani makĩnyitĩrĩra, koguo Koguo tũgũkorwo nĩ na ũraiguithanĩria naniĩ? Jerumani matiroya gĩkombe. Koguo mbũrũ nĩ ngũiguĩte nĩ team Germany. Oh, niĩ. Rĩu wĩna ya Africa thaa ici. Na he kaũndũ kangĩ mbũrũ na Wangeci, macambĩki aingĩ thĩinĩ wa thĩ maroraga, nĩ maroraga mũthaki wa kĩrabu gĩaku rĩ arathakĩra timu ĩrĩkũ. Bas. Nĩ ũkoraga ta rĩu mũndũ ta rĩu macambĩki a Nigeria mekũrora Alex Iwobi Iwobi, kuma Victor kũrĩa Moses. Arsenal, magabuata mũthaki wao rĩu e timu ĩrĩkũ ĩrĩa ya bũrũri. Romelu Lukaku nĩ ndĩramenya andũ aingĩ mũno megũkorwo makĩrũmĩrĩra ũhoro wa Belgium kina Thibaut Ona Courtois. England ĩna athaki aingĩ mũno. Ngeretha. Ĩkoragwo ĩ showpiece ya athaki a Spain, athaki a Ngeretha, athaki a irabu a ligi citiganĩte. Rĩu nĩ showpiece ũkĩonania ũrĩa wĩkaga na timu ya bũrũri waku. Rĩu tondũ ũkoraga rĩu mũndũ mũthakaga kĩrabu kĩmwe kĩa Barcelona, ũyũ nĩ athiĩ Argentina, Messi e Argentina, ũrĩa ũngĩ nĩ athiĩ timu ya Belgium, ũrĩa ũngĩ nĩ athiĩ kũ. Koguo nginyagia timu atĩ wĩna athaki erĩ arĩa ũracapotaga kĩrabu kĩao rĩu No nĩ nĩ kũng'ethanĩra mang'ethanĩire. marang'ethanĩra. Na by the way, mwaka Very ũyũ interesting. nĩ wa kana Messi na Cristiano gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup. Koguo nĩ megũkorwo makĩmũrĩkwo mũno. Portugal Togo, Argentina. ndĩrĩ yahota na Cristiano, Argentina ndĩrĩ yahota na Messi. Megũkorwo makĩmũrĩkwo. Nyitĩrĩrai hau, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ngona.